Mũbango wa waki wa ceceni ya ũthuthuria wa ndawa wa mũigana wa ciringi bilioni 15 kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũthiĩte na mbere na kũhũrithania atongoria kuma kaunti ĩno ciongo o mwena ũkĩruta ũrĩa ũngĩ mahĩtia igũrũ rĩgiĩ gwĩkururia gwa tabarĩra ĩno. Na rĩu athuri a mĩhĩrĩga kenda kuma kaunti ya Kirinyaga maugĩte no nginyagia aikari a Kirinyaga manyite itemi mũgũnda ũyũ ũkĩrekererio kũrĩ KEMRI ikinya rĩrĩa marauga marona ta rĩrenda kwagararwo. Nĩtwaiguithanĩirie kũmbwo kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũtindĩka maũndũ maya ma mũgũnda ũyũ nĩgetha gũtikae kũgĩa na wĩitĩkangi wa thakame ta ũrĩa kwĩrĩgĩte 2018. Ndeto ĩyo nĩtũmĩnyitĩte mbaru mũno na twĩ hamwe nake biũ kuona atĩ Kirinyaga nĩ yathiĩ ũrĩa andũ a Kirinyaga marenda na athuri a Kirinyaga matua mothe magĩtuo magakoragwo meho. Athuri aya marenda wendi wa gavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ wa kũheana mawĩra kũrĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga hĩndĩ ya waki wa ceceni ĩno wĩkanĩrĩrwo ngirimiti nĩguo matikanaiywo maiyũ. Metĩkanĩrie hamwe na thirikari yao ya kaunti atĩ nĩma gĩthaka kĩao nĩ gĩathiĩ na o matigwo na kĩ kana marĩ benefitaga na kĩ. Na nĩtũwĩtĩkĩrĩte ithuĩ tũrĩ andũ a maendeleo, tũrĩ andũ a maendeleo, no nĩtũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, gacehemu kanarĩ andũ makĩandĩkwo rĩ ĩtũrĩheagwo 20% kana 30%, ona ngoro nĩ andũ a kũhata no moime Kirinyaga. Oho marenda mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kibicho ahoe gavana Waigũrũ mũhera kumana na kĩrĩa marauga nĩ mĩario ya kũmwagira gĩtĩo ndeto-inĩ ĩgiĩ waki wa ceceni ĩno ya KEMRI. Mũgũnda ũrĩa ũbangĩirwo gwakwo ceceni ĩno nĩ wa eka 100 na ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.